Samidoh nĩakanĩte mwaki na gũkorwo akĩrekereria mĩario mĩrũrũ na ũũ nĩ thutha wa kĩhiko gĩake with his two wives gũkorwo gĩgĩũkĩrĩrwo, and also lifestyle yake ũrĩa agĩikaraga with Ide and Karen Nyamu. You know, once in a while gũtiagaga kĩũndũ kĩrahanĩka in his family, ona nginya ka drama kana ga scandal, gũtiagaga o kaũndũ kariumbũka na Samidoh agakorwo agĩũkĩrĩrwo nĩ arũmĩrĩri ake. And this comes after he shared a post akĩarĩrĩria family, na thutha ũcio post ĩyo ĩracoka gũtuthũra ndereti nene mũno, arũmĩrĩri a Samidoh makĩmũkĩrĩra na njĩra nene mũno makĩmwĩra matikwenda kũigua akĩmahe cia family, kana akĩmera atĩ familia hujengana aligo Samidoh arakoretwo a post makĩmwĩra aca ambe athondeke gwake, na ũmwe nginya akĩmũria kana gwake nĩ athondekete yake amejenga kana no gũthũkia athũkĩtie. Arĩ post Samidoh arakorirwo arekereria akiuga atĩ familia hujengana, na nĩyo ĩracokire gũtuthũra ndereti nene mũno, arũmĩrĩri magĩũkĩrĩra Samidoh. Noke Samidoh aracoka nake gũkorwo agĩ clap back na kũrespond na ũru mũingĩ mũno, na ũũ nĩguo mũrũmĩrĩri ũmwe arakorirwo akĩmwĩra akiuga atĩ kwako umejenga ama ni kubomoa. Samidoh agĩkĩũria nĩ mũrũmĩrĩri ũyũ kana gwake nĩ akĩte kana mũciĩ gwake nĩ akĩte kana no gũthũkia arathũkia, na Samidoh in response arakorwo agĩ clap back na gũkĩmũria ukuje uishi ama. Samidoh ena marũrũ maingĩ mũno akĩũria mũrũmĩrĩri ũyũ kana arenda kũmenya kana nĩ athondekete gwake nĩgetha oke aikarage kuo kana nĩ atĩa arakĩenda. Samidoh agĩ clap back to the followers arĩa marakorirwo makĩmũria kana nyũmba gwake nĩ athondekete, ũratha kana mũciĩ gwake nĩ athondekete, thutha wake gũkorwo agĩshare post akĩarĩrĩria familia. Na ona Karen Nyamu onake has clapped back to one of her followers ũrĩa ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ she's forcing herself on Samidoh, na Karen Nyamu in response onake arakorwo akĩmũcokeria na ũru mũingĩ mũno, na this is what went down between Karen Nyamu and one of her followers, akimwĩra atĩ sijaielewa vile huyu madhe ameiva hivi anajiforce kwa Samidoh. Na Karen of course arakiona comment hiyo na she responded akiuga ati sijawahi elewa vile mtu ako na akili anaweza amini unaweza jiforce kwa mwanaume hakutaki. Karen akiuga ati it's unbelievable for someone to think that she would be forcing herself on a man who does not want her. Karen akiregana na ndeto ici ati she's forcing herself on Samidoh, na agakiuga gũtirĩ hĩndĩ agĩtĩkĩra gwĩ force kũrĩ mũndũrũme ũtaramwenda, not even Samidoh. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.